Arĩmi kuma makiria ma thothaitĩ 10 cia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩo marĩkĩtie kwandĩka marũa maya makĩenda mawatho macio marĩa merĩga gũcabithio nĩ Ministry ya Agriculture tarĩki 1 mweri-inĩ wa Mũgwanja mateanĩrio na nĩguo kwambĩka mĩario werũ, kwaga ũguo makorwo magĩtĩmĩra igoti-inĩ na nĩguo kũrũgamio kũrutithio wĩra kwamo. Thothaitĩ ici nĩ hamwe na Kabare, Kanjũ, Karĩthathi, Kĩbĩrĩgwĩ, Mĩrĩci, Mũrita, Mwĩrua, Niũngariama, Giriabu, Rũng'eto, Rwama o ũndũ ũmwe na Thirikwa. Mamwe ma mateta marĩa thothaitĩ ici cirũgamĩtie marũa-inĩ maya nĩ hamwe na kwaga gũkuruhanio thondeki-inĩ wa mawatho macio, gũkĩrĩkana kamĩtĩ ya Kĩaya yoire mawoni kuma kũrĩ rũhonge rwa AFA o ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra. Ningĩ mawatho macio matiathondekirwo rungu rwa mũthingi mũrũmu wa thirikari kũringana na watho wa kahũa, na ũguo kuongerera ngarama ya ũrĩmi na ũthĩi wa kahũa kũrĩ arĩmi. Ningĩ gũtiarĩ na mũtabarĩre mwega wa gũthengia broker thĩinĩ wa wendia wa kahũa, na mũthia wagi wa makinya mandũku ma kũnyihanyihia ngarama ya ũkũria wa kahũa kũrĩ arĩmi. Ũndũ ũrĩa tũkwenda nĩ task force ĩrĩa yokire ya kahũa ĩcoke na thutha ĩtwĩrĩte atĩa kuma rĩrĩa yathondekirwo. Ta rĩu he mbeca ici cierirwo 3 billion cia cherry advance nĩ irenda itwarwo bunge gũkorwo kwĩna mawatho andũ mamenye ũrĩa megũciona. Ũhoro wa marketing gũtirĩ ũndũ tũhotete gwĩka. Taguo andũ akahona nĩtũkũmahe raimu mwaka ũyũ nĩgetha mathoke gũthondeka mĩgũnda yao ĩtigũkorwo ĩna acidic. Tũmathimĩre tĩri nĩgetha tũkĩma-advise ũhoro wa fertilizer makorwo marahũthĩra iria ciagĩrĩire. In terms of rehabilitation nĩ kũmateithia kũ rehabilitate factory ciao nĩgetha mahote kũnyũra kahũa na makendia thoko-inĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu gavana wa Kiambu James Nyoro nĩũrĩtie gũkorwo gũgĩthugundwo kamĩtĩ ya mwanya ya kũmũrĩka ithengethĩ iria ikoretwo igũmĩire ũrĩmi wa macani, akĩũria arĩmi kwaga kũhanyũka gũteanĩria rũhonge rwa KTDA. Tondũ rĩrĩa twakorirwo twĩna thĩna wa kahũa twathire tũkĩhũra KPCU tũkĩmĩũraga, kahũa gatiagĩrire. Twahota gũkorwo ningĩ tũnyitĩte tũhũre KTDA tũmĩũrage, macani mathire. Handũ ha gũcina nyũmba tondũ kwĩna mbĩa, thiĩ ũrute mbĩa nyũmba ũcoke ũmĩhate. Reke tũikare thĩ, thirikari ĩthondeke task force ya kũrora mathĩna ma mũrĩmi wa macani. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.